Aya, hapo sawa. Kidogo kuna ball ninachukua. Haria tukinyite ni mchujo wa round of 16 na ni turathie na mbere twina mithako iwanja-ini citu mwanya mwanya. Twina mithako ikuria Kiganjo ward, twina mithako ikuria Darugu ward, twina mithako ikuria Kiamwangi na guku riu turi Ng'enda. Ino ni Ng'enda location, giki ni kiwanja kimwe gia iria ikuhuragirwo mubira umuthi na twina kingi gikuhuragirwo kuria mwena wa Gatundu. Anake itu me guku tauni-ini me guku makihucicana maundu matari mega. Ndirona ndimethere kanya magie na ihinda ria gukorwo kiharo na nigetha meherere uhoro wa dawa kana meherere gukorwo mari aido nigetha ona matura maitu magie na ugitiri. Riu turoigire kumia haha tugithie na mbere ciana kana anake aria tukuona mena talent njega ni tukumoya tumekire timu-ini imwe ritagwo Gatundu All Stars toria kwari hau mbere nigetha ciana ici citu ihote gukorwo igi compete ligi-ini cia kibũrũri.